I had hoped to kill two birds with one stone by doing that. And number one, I will be able to secure my future. Number two, I will be able to assist break the curse of poverty that was affecting my family then. Aria marutete woira hari thitango ya keri ni matareirie igoti uria mugowa wa irimo amaheaga dawa na gucoka gwikora merigitwo matare nguo. And the court is at a loss and finds that indeed he is a danger to society. Instead of going out to use the knowledge that he says he wanted to acquire so as to save and improve humankind, he went out of his way in a most sinister way to endanger helpless victims, most of them women, by purporting to be a gynecologist and many other traits, and would administer the drugs to them and have sexual acts with them. Mogo arina thiko 14 cia gucokia cira riko ona gutwika akoretwo agitungata kiho kia miaka 11 na mahitia marahana na otamaya ohetwo namo kuria atwirirwo ni mucirithania Mathana Nzuci miaka 3 mihetoku. Mogo wa Wairimonio gwati kuri muingi nicio ciugo iri huthiritwo ni mucirithania Wendi Micami akimukundika kiho kia miaka 29 cira uria wambiriirie mwaka wa 2015 mweri wa Dithemba na riu aria agararire kihoto ni makionete. Ngiribotera Inoro TV kuma igoti-ini ria Milimani county ya Nairobi, njetago Wanjiku wa Kimani. Kugina kumwone nyumba iria iriga kumomoka na kuraga andu eri mwena wa Rwaka county-ini ya Kiambu ni ikitio ngono na riu ari moko-ini ma maabitha a borithi riria aria marigaini na nyumba iyo ya gorofa 5 iria irokire kugwo mwena wa Ruiru marecurania uria meguthama. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa miako thiini wa county ino ni mamurikitwo riendekithia ria kumatigithia wira rikirutwo ukirikana ni makoretwo magitebeba wira-ini wao. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratarĩria. Nyumba ithatu nicio igwite kuma wathani mweru woya matamu ma kaunti ya Kiambu, andu 7 magite mioyo mitino-ini ino nacio indo cia mamilioni ma mbeca igithukanga. Tuliweza kuwapa viongozi wote tukiongozwa na governor na security committee hii, na tukaweza kuappeal na kutoa watu wale wote walikuwa katika ile jengo. Ihanyuka ria governor wa Kiambu Kimani Wamatangi kuruta watho wa kuria aikari mathame kuma nyumba ya gorofa 5 iria irekirirwo nganja mwena wa Ruiru rihonoketie mioyo itanyiheire 200 ya aria marakomborete nyumba ino kuona iracokire kugwa mathaa manini thutha ucio. Mali yangu wadhi kama milioni 1 ndio iliporomokewa na hii nyumba. Kwa hivyo gavana alifanya kazi mzuri kuondoa watu, kwa sababu ingekuwa hasara sana, tunge lose lives of people, na hiyo haingekuwa kitu ya maana. Muoroto-ini wa kuhiureria mucarica aria makuruhanite waki-ini wa nyumba ici itakinyaniretie ikiro Kiambu, mwene nyumba iria iriga kugwa mwena wa Rwaka na kuraga andu eri ni aikitio ngono ari kiharo-ini kia ndege JKIA akigeria gwithara, nake mwene nyumba iria iriga kugwa itura-ini ria Kirigiti arorete gukinyio mbao-ini kuhingurirwo thitango. Tumeweza kushika usiku kuamkia leo. Tulipata mwenye nyumba akiwa anatoroka kwenda ngambo, tulimpatia airport. Akienda ngambo tuko na yeye katika cell ya polisi. Kamiti ya bunge ya Kiambu ya kunyabara uthii wa mbere wa matura miako na waki wa barabara ni cerete kuria nyumba ici imomokete na guikia riendekithia ria kwenda miako yothe irakwo Kiambu irugamio niguo ithurimwo weru na gutacokio makinya kuri aria makomete wira-ini wao. Ndagitari Kimani Wamatangi urugamie maundu mothe ma miako na constructions iria ciothe cirathi na mbere kaunti ino ya Kiambu, tukoria ucirugamie niguo twambe twike uthuthuria na relevant authorities ciothe cirore miako ĩrĩa ĩngĩ hold na ĩrĩa ĩtangĩ hold tugakuria na gĩtĩo kinene muno handu ha guka andu magakua yothe twambe tumimomore. Kuringana na CEC wa miako na barabara Eunice Macharia arauga waki wa mainjinia aiganu a kunyabara miako kwahoteka nikuo kuhotometie kunyabara uria miako iratwarithio na mbere. Makiria ya miako
300 thĩinĩ wa Kiambu. Na Kiambu menye nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩria Nairobi kwĩna mĩako mĩingĩ mũno. Ona tũngĩandĩka mainjinia igana rĩmwe matingĩhota gũthiũrũrũka mĩako yothe hĩndĩ ciothe. Rĩu matigari ma nyũmba cierĩ iria imomokete nĩ merĩgĩrĩirwo kweherio nĩguo kũhe mweke arĩa mahutĩtio na arĩa mathĩtwo kwamba kwehera gũcokereria mĩhang'o-inĩ yao na arĩa morĩtwo nĩ endwa ao magĩetha kĩhoto. Nyũmba yake yothe ĩrabũratenwo akompensatwo nĩ thirikari tondũ ena ciana iria nginya thaa ici nĩ ndakaruo na itirenda gũka haha githĩ tiguo. Kũrũmĩrĩra mĩtino ya nyũmba kũmomoka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩu anyiti itemi aramati oro ũndũ ũmwe na anyabari a mĩako gũkũ rĩu nĩ maumũrũrũkĩte na makanjia kũmũrĩka mathĩna marĩa marakoretwo kuo no makahithwo rungu rwa mũgeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũgena kwa atongoria a kanitha nĩ mendekithĩtie ndereti ĩkoniĩ irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ